Thengio nĩ ũndũ wa gũ subscribe na angĩkorwo ndũtanĩte notification yaku on, mĩ turn on nĩguo hĩndĩ ciothe twakorwo tũgĩkĩra video ĩgagũkinyĩra. Aini nĩ manyitanĩra na bamĩrĩ ya minister wa barabara Moses Kuria gũthika sister yake mũkũrũ wĩrĩga gũkua, no tuge akorirwo akĩhurũka wiki hĩtũku, na nĩ tuonire nginya mũtongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ William Ruto agĩkorwo agĩtũma ndũmĩrĩri ya pole kũrĩ bamĩrĩ ya Moses Kuria nĩ ũndũ wa gũkorwo magĩtigwo nĩ sister yao. SAMIDO hamwe na Ben GITHAE na KARAGU Mũraya, Joy wa Janeti na Kagia wa Esther hamwe na Sir James na aini angĩ aingĩ a kuma gĩcigo gĩkĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri nĩ makorwo magĩkinyia kũrĩa Gatũndũ kũrĩa manyitanĩra na bamĩrĩ ya Moses Kuria gũkorwo magĩcakaya gĩkuũ gĩa sister yake. Kenyans on social media nĩ mata KARAGU Mũraya ũrĩa wekĩra mbica icio social media kana mbica iria mahũra marĩ kũrĩa mathiko-inĩ, aingĩ makĩmaingĩrĩra nĩ ũndũ wa gũsmairwo thengia yao gũkorwo attend burial. Mũrũmĩrĩri ũmwe andĩkĩra KARAGU akĩmwĩra burial na nĩguo mũkenete, nake KARAGU nĩ akorwo akĩmũcokeria akĩmwĩra twakorwo twarĩkia kũrĩra, na debate yakorwo ĩkiuma harĩa social media nĩ ũrĩa magũgĩkenete thengia wao gũkorwo attendĩte mathiko, angĩ makiuga mathi harĩa nĩ ũndũ wa kanyamũ kanini, na nĩ ndeto ciakorwo ikĩrehe debate kũrĩa gwa social media, no gĩa bata nĩ atĩ nĩ makorwo magĩtwarana hamwe na Moses Kuria gũkorwo makiumagaria sister wake mũkũrũ wĩrĩga gũkua wiki hĩtũku. Tũgathiĩ na mbere gũtũma pole citũ, tũgũkinyia ndeto icio hau, tucemanie in our next video, na make sure nĩ wa turn notification yaku on na ikare ĩrĩ on, gakengere karĩa ka red, nĩguo hĩndĩ ciothe twakorwo tũgĩkĩra video ĩgakorwo ĩgĩgũkinyĩra. Tucemanie in our next one.